na ithathatũ. Amu tondu wa uria Ngai endire andu a guku thi, ni aheanire mũrũ wake wa mũmwe nigetha mundu o wothe umwitikitie ndakanore, no agie na muoyo wa tene na tene. Gatagati-ini ka maundu maria turi thiini wamo na gatagati-ini ka wira uria tuhetwo ni Ngai, rekei tutige kuigirirwo matuhuhu, rekei tutige gukuithio maundu matari na kiguni. Bwana asifiwe sana. Rekei tutige gukuithio maundu matari na kiene, tondu na wira uyu naguo no uratunogia. Rekei twitikie Ngai. Na nikio Bishop John Githire turirikane ni tondu ni uri tha muthamaki wa thamaki. Maya maguru maitu manarangiriria andu aingi, rurimi rwitu rwanahurunja andu aingi, moko maitu manaharagania andu aingi, no ni ngatho ni tondu ni twahunduka moko-ini maku. Thank you Lord. Thank you Lord. Gutire Ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku Ngai. Ni uri hinya muingi na ni uri hoti. Thank you Lord. Ni uri utorania munene we Ngai wa iguru, we utacenjagia na utagarurukaga, ni twakwinyihiria muno. Thank you Lord. Hamwe na Reverend Rachel Wakuria, ndatia utugi waku Ngai, ndatia wagiriru waku Ngai, ndakugoca ni tondu wi Ngai, ndakwambararia ni tondu wi Ngai, ndakunengera kigongona giki, ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe, ndaminjamijia thakame ya Jesu Kristo iria waririe kuhitukira kanua ka Malaki, ukimiringithania na thavuni uria uthambagia nguo. Jehova ni ndagutia kuma geti-ini, ndaita thakame ya Jesu Kristo, ndoka kinyume na magongona marutirwo kigongona giki, ndoka kinyume na ciugo ciarĩtwo igũrũ rĩgiĩ kigongona giki, ndoka kinyume na maundu mabuthagathagetwo igũrũ rĩgiĩ kigongona giki, magongona mothe marutĩtwo merekeirwo kigongona-inĩ giki gia Theophilus Church itũra rĩa Githurai 44. Ndaunanga magongona mothe maragwitira kesha ya mahoya. Turekera ni tondu wi muthingu, ni twahera muriithi mwega Jesu kigongona githeru. We muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai, thie na mbere na gututhaithanirira, thie na mbere na gutuhoera, ni tondu ni tuherete, ni tuherete mehia mawaganu uyu, ni tuherete mehia mawaganu uyu wa guita thakame bururi-ini, ni tuherete wehia wa uragani, ni tuherete wehia wa umaraya, ni tuherete wehia wa mithemba yothe. Twoiga ni twahera we Ngai wa iguru, tutikuna maathani maku ikumi ringi, ritwa riaku rirotugira. Kanitha-ini witu wa Theophilus Church Githurai 44 tukihoera bururi na gwithaithanirira hari Mwathani o hamwe na kwigwatira irathimo. Hallelujah. Ngwenda kuhoya na atumia na athuri aria makoretwo mari hiko-ini na matiri ciana. Thank you Jesus. Moke haha mbere. Thank you Jesus. Ni muthenya wa Friday tariki 15 mweri uyu wa mugwanja, kanitha-ini wa Theophilus Church Githurai 44, stage near sokoni opposite Lista Supermarket. Nitwa kunyita ugeni. Ino ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ewe ni wa Ngai.
cio cianyu no nyende gutinda gasikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kwihumba uri nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngona niaciga imwe no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende gutonya nyumba-ini imwe iri thi nyinage nyimbo cianyu inyue mukungwire mwe moko iguru na mungenerere no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kuriaga maruga-ini manyu no nyende kunyuaga maruga-ini manyu no nyende ndurage gikeno-ini kianyu ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage ya kuhuruka Yesu okire atuike njira Wezekani, mambo ishawezekana, mambo ishakuwa shwari, maana tuna Mungu mwenye uweza. Bwana Yesu asifiwe. Wow, karibuni sana adhiradori ya Theophilus TV MURATA wa Ngai gakorebe ya kanyaga kamkurumke mukira Ngai ahari hothe uranya mukira we hau wira-ini we hau mucii gwaku we hau farafara handu hothe uranya mukira uri Ngai wa muoyo arokurathima no kurokia mukira Ngai kuma hari Theophilus TV MURATA wa Ngai hoino uyu mwega Ngai aturathimete na kureka tukuru tukiona muthenya uyu mwega wa Thursday muthenya uyu mwega muno na tugateya Ngai na tukagoca Ngai na tukabararia ritwa riake ni amugutiri Ngai ungi uhana take. Karibuni sana wewe mwena wa YouTube, mwena wa Facebook, mwena wa TV, korokio ya kanyaga korokio invite MURATA waku, neighbor, you know, like and share, and also comment. Ndukariganirwo go comment how the murika de mwiraga Mwihoko Muturire-Ini. It's all about me and you. Ni ithuĩ tũrĩ othe nĩ tũrekĩra na mwĩhoko kana tukateithania kũrirũkia mwĩhoko o rĩngĩ Ngai atũhotithĩtie mũno makĩria. Kwa hivyo ndũkanetigĩre gũkorwo ũgĩ-comment hau thĩ. Bible verse ĩrĩa wathoma ũiguaga ĩgwĩkĩraga hinya, rwĩmbo rũrĩa ũthikagĩrĩria ũkaigua
yes, that is the message that someone needs. Feel free. It is an open forum. Gũgĩteithia viewer mwenzako kana mwĩroreri o tawe andũ a TV horere ũguo kwĩna arĩa mararita out makanjũria ni Jane kĩ ndio raturehera namba harĩa screen-inĩ ndũkamake ndamwĩre maũndũ mothe makoragwo na gĩtũmi koguo ihinda rĩa Ngai rĩakinyanĩra ona tinie ngauga ona niĩ ngamĩona screen-inĩ koguo rĩ Ngai no mwega na Ngai no mweke kuma hinda marĩ mothe kwa hivyo karibuni sana rĩngĩ tukorwo tukioya hakanya gaka tũhoye Ngai na mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda twĩbundithie kĩndũ gĩgwĩtwo fasting kana rĩrĩa turafast niki tukoragwo na kana ni ati tukoragwo tukiguciriria Ngai maybe rĩrĩa wena mathĩna matiganĩte rĩrĩa wa fast rĩ ni ũhotaga gũkuhanĩrĩria na Ngai waku na gakorwo gũkũigua mũno makĩria na gagũtaithũra thĩinĩ wa bara ĩrĩa ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa korwo mũthĩ turenda gwĩbundithia maũndũ merĩ matatũ bata wa fasting weta mũkristiano ni ati ni bata wa fast niki ni ati tũteithagia ta kristiano rĩrĩa twa ekora hatĩka-inĩ ni ati fasting ikoragwo igũtũteithia gũkorwo tukiuma hatĩka-inĩ icio tũngĩkorwo twĩ thĩinĩ wacio koguo rekei tũhoye Ngai atũteithie na atwĩkĩre hinya mũno makĩria ũrĩa tũrathiĩ ndĩramenya tũgũ exercise no ti wega kũrokĩra mũndũ atĩ nĩ ũrafast. Let it be a secret between you na Ngai waku. Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ akorwo akĩona nĩkĩ ũreka na nĩ atĩa ũrenda akorwo agĩkwĩra. Rekei tũhoye na nĩ tũgũkorwo tũkĩ go ahead kana tũkĩambĩrĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ tuoka mbere yaku hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ tukiuga nĩ thengio tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ngai tuoka nyarĩrĩ ciaku Ngai tukihoya ũrekeri maũndũ mothe tũngĩkorwo twĩkĩte Ngai tũĩ na tũtoĩ Jehova Ngai tuhoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai kũndũ guothe twanakinyagithia magũrũ maitũ Ngai na gũtie kũgocithĩria Jehova twahoya ũrekeri Ngai kũndũ guothe kĩndũ gĩothe twananyita na mĩoko maya maitũ mĩario yothe twanaigua na matũ maya maitũ ona tũkauga Ngai twahoya ũrekeri na tũtiakũgocithĩrie Ngai twahoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai nĩ thengiũ Ngai nĩ hwainĩ ũyũ mothe ũtwĩhokeire na ũkareka tũkorwo ngĩnyitanĩra hamwe na viewers wa Theophilus thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwihoko Muturire-Ini Ngai ũrĩa ndĩramenya nĩ ũrathiĩ gũtũrirũkia mwĩhoko rĩngĩ Ngai nĩ ũrathiĩ gũtũcokeria hope thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai nĩ amu kwĩna arĩa maraigua makinyĩte mũico nĩ mathũkũmĩte mũno makaigua ta matirĩ na ũndũ ũngĩ mangĩka Ngai Ngai korwo wa kũmona Ngai korwo wa kũmaiguĩra tha Ngai nĩ amu wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku ugĩte atĩ rĩrĩa tũgũgũkaĩra ndũngĩirĩrio ũkĩiguaga rũkayo witũ Ngai hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai tũrakũĩta Ngai tũgakũ-invite Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwihoko Muturire-Ini viewer wa Theophilus ũrĩa wĩ harĩa mũciĩ Ngai ũcio wĩ hau wĩra-inĩ ũcio ũra-travel ũcio wĩ hau mũkawa-inĩ Ngai ndagĩka-inĩ ici we nĩ ũĩ kĩrĩa aragerera nĩ amu niĩ ndiũĩ Ngai korwo ũgĩthuthuria ngoro yake korwo ũgĩthuthuria meciria make hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ korwo wa kũmũtaithũra Ngai harĩa araigua ta akinyĩte mũico Ngai nĩ amu twega harĩa tũkinyaga mũico nĩ ũkoragwo ũkĩambĩrĩria wĩra waku mwega igũrũ ritũ Ngai korwo ũkĩambĩrĩria wĩra mwega Ngai igũrũ rĩake Ngai korwo ũkĩmaiguĩra tha hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ korwo ũgĩtũcenjeria mĩtũrĩre itũ Ngai nĩ amu wĩ Ngai mũcenjia wĩ Ngai mũgarũrania Ngai atĩ wĩ Ngai mwega mahinda marĩ mothe ngumo no gũcirwo tũrĩ gũcokereria Jehova ona kesho ya mũthenya wa rũciũ Ngai twamĩcommit kana twamĩheana moko-inĩ maku Ngai take control my God take over Jehovah God Ngai kinya hao na tutakinyĩte Ngai Yesu tutangulie maana wewe ndio mweza yote Jehovah God mifango yothe ngĩkorwo ĩbangĩtwo nĩ Ngai mũno twamĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaheana arĩa othe magakorwo magĩũka kesho-inĩ mũthenya wa rũciũ moko-inĩ maku Ngai ngari ciothe magakorwo mahũthĩrĩte nĩ amu cithendũkĩtwo nĩ moko ma andũ Ngai twamahoera Johnny masses to Theophilus Church Gĩthũrai 44 Ngai magĩũka gũkũmathia Ngai magĩũka gũkũmenya mũno makĩria Ngai magĩũka gũgũthathaiya Ngai maiguĩre tha no mahe Johnny masses arĩa othe magakorwo makiuma mĩciĩ yao nginya kanitha-inĩ Ngai korwo wa kũmombera ngoro aingĩ
gitero Ngai aria othe magoka mena mathina Ngai aria othe magoka ngoro ciao cinyina mu Ngai korwo wa kumaora mirigo Ngai ni amutwirite ukai gwakwa na ningukorwo ngimwaura mirigo icio mukuite Ngai Ngai twigwire tha Ngai korwo gutucenjeria mitorire itu Ngai let it be a good evening to us Ngai let it be a turn point Jehovah Ngai kwina mwirori tha icio na ndo ya kwa kurakiria kietsapa Ngai mwigwire tha Ngai monekanire Ngai ni season ya ciana gucoka cukuru maybe ndari na school fees arari gwa kurutako Ngai korwo kuharurukia matumaku matha Ngai korwo kumuhingurira financial breakthrough Ngai oino yo mothe no cio araigwa takinyete mwisho biashara yake ndiratherema Ngai iko stagnant Jehovah God korwo kumuonekanira Ngai ni amugagaria makuriragira aria makumathagia ndungimatiga utheri Ngai korwo kumataithia Ngai korwo kumaigwa Ngai ucio tetwo thata tindangigia mwana Ngai. Let go your name be glorified, my God. Niamundramenya because you have power. Niakogia na mwana hoino yuomwe. Because God, you are a merciful God. You are a powerful God. Wekaga maundu na ithu magatwegia Ngai. May you do it for them. Goro gihigia meriria magoro ya maraidora thini wa Theophilus TV. May you deliver their hearts, Jehovah God. May you grant them their heart's desires, Jehovah God. Niamunio shiwe Ngai. Na tugite fedha na dhahabu ciaku Ngai. Goro kimahingiria meriria magoro ya hoini yuomwe. Tondu wikai mwega na wikai mwegeku. Ngai twetia connection yaku. Ngai twagwitia tu present yaku Ngai. Retrathi kuthoma horo wa fasting nikiturathi kumenya maiki Ngai othe oige fasting Jehovah Ngai korwo hamwe na ithu. We are here God, we are ready to learn Jehovah God, we are ready to hear from you Jehovah God. Gutire Ngai ungi na gutikagia Ngai ungi tawe Ngai twetia connection yaku Ngai twako invite theni wa tafarira ya muthenya wa mothe. May you take over my God, let it not be me but be you Jehovah God. Ni amwe Ngai mwenye hinya we Ngai mwega Jehovah Ngai. Thank you kumuno goshiro tore gushokeire mahinda mari mothe ndahoya ona gwitikia. Amen. Amen. Aya ene
kwambo atumwo 12 atire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba returwo hwa-ini ni muthamaki neru Paulo muira wa ma akireko mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea oirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu arubayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba aregirwo ĩno nĩ Theophilus TV MURATA ni aria mũranyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ira irarĩ worship Wednesday na tutinatigithĩria hau tũrĩkoragwo na worship Wednesday Wednesday tugathi tugathathaia Ngai tugakĩmũhoya tukamũmathia nĩ amu Ngai akenaga kana tũkenarĩria turakenia ngoro ya Ngai nĩ akoragwo gũtũigua ona wa gũtũhotanĩra bara citiganĩte koguo ni Wednesday tũraugire specifically tugathathaia Ngai nĩ tũrĩkoragwo kũrĩa mwena wa Githurai ya 44 Theophilus Church ko niko tũrĩkoragwo every Wednesday kuma thaa 10 nginya thaa 2 cia hwa-ini koguo feel free karibu ukorwo wi hau Githurai no korwo ndũrĩ Githurai try and make it up korwo gĩũka ũthathaie Ngai waku waranĩrie na Ngai waku every Wednesday na tukagoca Ngai na tukamũtĩa mũno makĩria. Yes, muthenya wa ũmũthĩ twagikiuga
turathoma kidogo gitwa fasting. Why we fast? Na riria twa fast, we seem to attract God's attention. Atiriria wa fast, Ngai ni mukoragwo na connection njega na Ngai. Na riria wa fast, maybe wena daigiriria, maybe wena mathina matiganite, reke njuge uguo, tundu gutire mundu kiaga thina nima kana challenge tiganite. It doesn't matter ni challenge how wera-ini mucie gwaku, maybe wena challenge, but newe wena ruo. Riria wa go into fasting, waraniria na Ngai waku, that is the period riria waga weima the pleasures on the necessity ya thino ido ta irio ukaga kuria. Maybe you can say breakfast, I will skip breakfast and lunch, gari ya dinner kana gari ya supper. You know, when we uria o fasting na uria ungienda go fast. Kwa hivyo riria tweka undu ta ucio, ni tukoragwo na connection na Ngai. Kuko na riria twihateka-ini, when we are feeling that we are at the corner, twi mwisho fio wa muturire witu. Okay, gutire kindu kingi utigete. Riria wa go deep into fasting, na surely wera urathi hau wina ngoro imwe, ndurathi you are undecided, ndwika ni ura fast mathaa mangi makinya ni uromire kanyamu ino. You have to go there with focused minded. You have to go there when ni ogete ni utwete matua ati ndirathi kwaraniria na Ngai wakwa. You know, it is up to you utwe matua ya guthi kwaraniria na Ngai waku. Na riria waraniria na Ngai, it doesn't matter we hateka-ini hwana atia. It doesn't matter we thaina ino hona atia. It doesn't matter pia ni loan inakusumbua. Yani God can do wonders through fasting. Kogori, it is good to fast. Kogo mutenyo mothe deda tofudithanie tinye denyi kirikyo damwire, it is an open forum. Talk to me, I talk to you. Asho mwena wa Facebook no drama na muru ginderito kuma mwena wa Naikuru. Thank you. Sarah Gathimbu. Yes, kuro imukejariria. Why do you think you should fast? Kini kiuria kia mbere. Reke demori. Why should you fast? Kana tu fasting neguo arata aitu mamenyoria we are true Christians. Why do we fast? Reke demori kire dreterera moja kire mwena wa YouTube na mwena wa Facebook. Why do you fast? Uthiaga fasting neke weta mu Kristiano. Ufasting neke. And is it necessary gukoroge fast? Kana go fast ni undu nomo. Kakura mukejariria mwena wa YouTube. Haya, reke tuone go fast ni gwika atia. Fasting, it is when waima mwere waku irio cia mwere. Kwina irio cia kiroho na irio cia mwere. Koguo irio cia mwere ni breakfast, lunch na dinner. Koguo riria waima the pleasures of the world kana irio iria tukoragwo tukimenya no muhaka tukorwo tukiria ruci-ini thaa 7 na hwa-ini. No nie ngenaga muno kwena mundu okire agitucerera agituria atiriri, ati kurathi atia breakfast muraria tu chai na mugate na sapa mukaria ngima. You doing the opposite. Na ngimuria, what are you trying to mean? Akejira hwa-ini kiroko ni gufati kuria ngima, hwa-ini ukanywa chai na mugate. Ndieka nima tondu nie ngiriraga ngima sapa ngithigo koma, ndieka tufatie kuria uguo kana we are an Africans, we are Africans. Kugo niria waima mwere waku irio cia mwere. That is what is called fasting. Na riria waima mwere waku irio cia mwere, ufati gukorwo kihe mwere waku irio cia kiroho iria ni guthoma ibuku ria Ngai, ukaraniria na Ngai waku. You go into prayers, ukaraniria na Ngai waku riria wathi fasting. Na riria waria na Ngai niguo maugaga kwambata kirima-ini. Those who go to pray in the mountains, riria wambata kirima-ini uthie ukaraniria na Ngai waku, and God listens to those prayers so much. Ni ndefundithirie kindu kimwe, I've ever tried. Atirire we fasting na riria uraria, there are two mahoya macio makoragwo two different things. Ona ni wiguaga presence ya Ngai riria ura fast, ukaigua yes, I'm in another world, I'm feeling something iria utaigua feel kiundu kiria utaiguaga riria we in your normal life.
Kogo fasting is very good. Na Ngai ni akoragwo attracted na mundu uria o fasting, na mundu uria muhoyaga riria fasting. Na Ngai ni akoragwo agikuigwa muno makiria. Ona riria maybe mwana ni akugia, go into fasting, muhoere, muthuri waku ni akugia, go into fasting kana ni acenjia behavior ciake. Uko no korwo no mutumia waku ni ambia gucenjia, maybe squad kana arata aria anyitana nao ni arata kumpotesha kana ya kumutwara njirire tafati. Kwina maundu mangi tuti hatuwezi solve na kuaria na mundu. No gutare, no ojariri ni Jane. Tiga maundu 1 2 3 nigukwira ndaigua. But tukariganirwo tikoragwo spiritual connection ekoragwo thini witu. Kwa hivyo you have to go into spirit you inside onawe. Okorwo gimutaithura kana gimutaidia ukahoya Ngai akorwo akimukura kunduku kana kimutigithukania na arata tacio. Nikio maugaga atiriri moto zima na moto kogwo ri ona spiritual attacks and all that korwo pia zima where you are in spirit. Na nikiona riria maybe mwana waku ni akorwo mundu amechange tabia. Uko na mwana uyu wako acha ni eshejetie muno. Ukageria kumutwara kwa counselors makamwariria ni aremete. Ukamutwara haria ciari akshosho ya grandparents yake akaririo uncles zake ukameta makamwariria. Maybe ni agirite thini wa dawa cia kulevya makamwariria, but yet darashenjia. What you have to do with a muciari, ta guardian, ta sister, ta brother, ta auntie, ugati maruine mako, ugaturia dushako. Ugati into fasting, ukaraniria na Ngai, ukamuhoya, ukamwira thina waku, na fushua Ngai niagokorwo agikura mwana ucio. It doesn't matter. Onokoro mundu ucio ni murwaru, maybe relative waku ni murwaru, your friend ni murwaru, muciari waku. Fasting is the best. How ni hokoragwo na time njega ya connect na Ngai waku and bonding. Ukamwira mathina maku, agakorwo wa gukwira tondu the fasting twarikia kuona ati Ngai ni akoragwo attracted muno makiria riria ura fast. God seems to be attracted with those who fast. Reke tukorwo tukirora ibuku-ini ria Joel chapter 2 verse 12. Tuone turerwa ati ibuku-ini riu. Irauga atiriri, yet even now declares the Lord, return to me with all your heart, with fasting, with weeping, and with mourning. Joel, my producer yagokora gitwadikira tafadhali hauthi. Joel chapter 2 verse 12. Ati Ngai nieroka jokireai okai mwe fasting kana mwihigete kuria na kunywa. Lilieni Mungu, come weeping with mourning, na ni agukorwo agikuigwa. He will answer your prayers. Kwina mwini wa inire na akiuga Ngai ndangigutiganiria, Ngai ndangeireria kiguaga mukayo waku. Ni warwa Jane Muthoni ati Ngai ndangeireria akiguaga mukayo waku. Ati Ngai ndangikwira jeterera na ndangigerera hau. He will sure does it. Ni Joel chapter 2 verse 12. Yes, Ngai ndangigutiganiria. Riria twa fast, we connect Lord na Ngai witu. Na nindakeniria our dad Bishop John Githiri atutaraga kana aturutaga ohoro wa fasting. I learned a lot. Na that one muthenya wa muthe dry imply theni wa Mwihoko Muturire-Ini niki. Tondu riria twacemania na mauritu, we wonder turigagwo ni ati tufati gwika. Before thiete hari mutungatiri waku akuhoere, before thiete kumwira mwana wakwa ni areka, mwana wakwa ni ararota, mwana wakwa, you know, those all things, challenges iria ungicemania nacio spiritually theni wa mucii waku. Abaga ukaraniria na Ngai waku through fasting. Onokorwo no thiku igire ni twiritwo nginya ibuku-ini ati it doesn't matter if you are a first timer fasting kana ni muthenya waku wa mbere go fast. Ona no skip only one meal, uka skip breakfast, lunch na supper ukakiria. Ngai ni akuro to you, it's or to others. I don't know mone uyo gutire go fast ara fast, but you skipping meal emwe
It matters a lot harĩ Ngai. Ngai nĩ recognize the little you do, the little faith. And kĩogire then you don't need the Thessalonians gwĩcira nĩ hau. Akĩra mũtumia, because of your little faith, may your daughter be well. Koguo Jesu nĩ akoragwo akĩrecognize the little faith ĩrĩa wĩ nayo. Koguo na wa skip only one meal. Ngai nĩ agũkorwo akĩmenya atĩ mũndũ mũna nĩ aratigire kũrĩa breakfast, ndanarĩa ranji, anaongea na mimi, you know, and she or he alichukua muda wake kuongea pamoja na mimi. God will recognize. I don't know mone, uyu ni wanareka. Guthikire maini, uyu ni kiareka. But it might be a big turn point. Kana kofa school ritari mweguo, no risheje muturire waku muno makiria. Because Ngai akoragwo agithuthuria ngoro ciitũ ria cikaire. Meciria maitũ ria tureciria. God sees even where we cannot see. God sees in secret. Kuguria wathi fasting. Ona dathi fasting ni tani je. Difati goka studio Jeremy Simjango na nyoramenya we day fasting. Gathina hau bere gera DJ Kevis. DJ Kevis day fasting. Gathina hau gakora transport manager witu Ruben gitauga mwira. Ruben, nyoramenya day fasting umuthi. No, nikiureka. Ati ukirakia mundu ni ura fast. Apana. Let it be secret. Na Ngai uria wonaga hitho-ini agakurathima kweli azin kukiwa wide open. Ngai nĩ aonaga hitho-ini. Going to fasting. Na ririkana maybe no iria ciũria citiganĩte. Ati riu ndathi fasting nire. DJ Kevis akunyona atia. MC Mjango akuga atia amenya day fasting. Ũndũ wa mbere, ndurathi fasting impress arataku. Ũndũ wa kerĩ, ndurathi fasting nĩguo andũ makorwo makiona we mũkristiano. Ũrathi fasting okorwo kĩaraniria na Ngai waku, ukimwira 1 2 3 Ngai. Haha na haha ratikaire wega. Ngai haha na haha ni ndiragiĩka. Ngai ũndũ ũyũ no ũyũ nĩ ũrangia. It is time for you to talk with your God. Wathi fasting araniria na Ngai waku. Mũcokerie ngatho. You know, when you are period of fasting, thathaya Ngai waku. Mũgoce, and he will be impressed with you. He will be impressed and he will reward you. Na nikio mwaga aonaye kwa siri atakubariki. Aonaye kwa siri atakubariki. Kwa hivyo, going to fasting, let it be you and you. Let it be you and you. Ndugathirio kirado brotika na hau wĩra-inĩ. Ni aga ndagirire fasting aga you know, let it be you wena Ngai waku. Na rĩrĩa wĩ hau no mwĩre Ngai mwana wakwa, Ngai mũthuri wakwa, Ngai mũciĩ wakwa, Ngai wĩra wakwa, you know, ana nĩ agũkorwo agĩgũteithania mu Ngai ndatiganagĩria arĩ othe mamwĩhokete, arĩ othe meigĩte mwĩhoko wao harĩ Jesu. When you believe in God, and if you believe everything is possible through him who strengthens you, kila kĩndũ no kĩhappen. Indo icio ciothe werirĩria. You know, the turn point ya mũtũrĩre waku. Maybe umetoka kwa poverty. We mũnogu nĩ gũtinda ũkĩhũrĩra brother ciaku na, you know, arataku. Kũhingũra group cia WhatsApp. Ũkĩhoya ũteithio. You're tired. Na because you're tired, ti ũndũ mwega gũtinda ũkĩhũrĩra andũ thimũ ang'ang'ania andũ mĩra 200 ang'ang'ania teithio, you know. Ona we mwene nĩ ũiguaga aca. Because of that thing, igira turia maru maku. Go into fasting. It doesn't matter. Onokorwo go skip 2 meals in a day because we do take 3. Skip only 2. Araniria na Ngai waku. Ni agũkorwo agĩkũigua. Ũndũ ũngĩ reke tuone atĩ Jesu nĩ erire disciples ake, do not fast for public acclaim. Jesu nĩ erire disciples kama ama wafuasi wake ati mutikathi thĩinĩ wa fasting ni ũndũ wa public, as in public ikorwo ikimenya ni mwĩ fasting. Jesus warned his disciples. Koguo nawe korwo warned, tondu nduramenya no ũraĩra ni ũra fast, nduramenya no ũcio ũraĩra.
maybe netho yaku aretwo murata waku ni wathi ni wamwira my friend thini wa fasting ndirafastira kindu kina ni wamutareria akamenya nawe gutire ku fast akaiko ngire thini wa temptation nicio ni gwakwiraga anije tuthi KFC tukari nguku ye ndaigwa nguku ri gakiriganirwa ati ni kuri fasting you know na riria twi fasting tushimanagia na maundu matiganite attacks cikoragwo nyingi muno makiria koguo hau ni fati gukorwo kihoya Ngai ati Ngai akuhe hinya akuhe ugi turia aheire mundu gwetwo riria aheire Jesu ugi for fasting for 40 nights and days. When he was into temptation, erirwo nducenjie mahiga maya matwike mugate urie. No, tondu ni ahoete Ngai wisdom, strength and knowledge, ari na ugi na agicokeria ngoma na ugi ati man shall not live by bread alone. Kugo na wiria wa fall into temptation, ririkanaga ati Jesu ni erire ngoma atiriri, man shall not live by bread alone. Ndukanetikire. Hoya Ngai ugi, hoya Ngai wisdom, aguteithie gutoria thabari, aguteithie kurekereria thabari ugukorwo wambiririe ya kindu gugwitwo fasting. It is not easy. It's like a rough road. Riria gutorithia ngari ukoragwo miracle and all that, you know, it is not a smooth way. No warikia gukinyari. It is the best place. Kugo, the road of fasting, kana the period of fasting, it may be tough, it might be hard, it might be difficult. No really, ririkana the reward after that. Ririkana the award after the difficulties, after the hardship. Kwaga kuria ti undu muhuthu, it is not. Na nikio Ngai akoragwo attracted na mundu ucio wathi into fasting. Ramenya no agato imagine tugaikara tukaimagine ni njage kunyua cai ngaikara ngiori ndige kuria raj, you know. Sometimes even the devil dakoragwo mukenu riro rathi into fasting. Ndu ni ramenya one thing, connection yaku na Ngai gukorwo so tight. Odo wakiri ni mugukorwo na ni mugo converse na Ngai waku, ni mukorwo mukiaraniria, the communication will be there. Kugu Ngai ni agukorwo gikuhe direction yerio fati guthi kana gukinyukia the next step. Kugu ngoma dakenaga riria Ngai murakuhaniria na Ngai, riria murabond na Ngai waku, he's not happy. Nikiona riria mundu we fasting akoragwo so many attacks again, ni agakuria tu breakfast kana supper ni arwara kiugo tu ni araigirite thini wa fasting, you know, aganyitwo ni attacks cia daimono because ngoma ni arageria kumuwin. Dareda okoro kiaraniria na Ngai waku, dareda okoro na time na Ngai waku. Kwa before fasting nirenda kido giguto again preparation, tawethagathe wega na indo cia bara. Ni amubara waigira thini wa fasting egukorwo enene. It is not dekoragwo he hauthu, hatikoragwo he hauthu first timers, hatikoragwo he hauthu si parahisi. No, nyondo wa hinya wa Ngai ni tuhotaga gutoria. He's the superpower God, he's a mighty God, he's a powerful God. Ni Ngai uri utuheaga hinya. Kugo nawe no krono ria bere maybe this urigwo kinyani, it is urigwo ta mutu ni gwa wiguga kichwa urigwo ni gwa mundu iguga kwena murata waku ari ajira hati ari nasikia tukukata kichwa ni yake tuko kando niki gemuria niki ati nasikia niko na mawazo mingi sana, niko na fikira mingi kikejariria 1 2 3 dragerera 1 2 3 ada aririe gimuria tiriri, have you tried fasting? Ni waranirie na Ngai wako akijira mimi hata sifikiri fasting sasa, nimechoka na hii maisha, nataka tu kutoka tu pale niende tu hata nigongwe na gari niishe, nimechoka. Ati daga kiuga nimechoka.
tondu ndari no gurio ndamenyete ati athi thiini wa fasting kwaraniria na Ngai ni undu wa bata muno makiria. Riria wahoya Ngai ni akoragwo agigwikira hinya, ni akoragwo he heals you, he comforts you riria wi thiini wa fasting. Ngimwira usijali, see the process kana the purpose yawe gukorwo thiini ri ti thiru. Na kama ungekuwa umemaliza kazi yako, God will have taken you himself. Usiwafikiria kufanya suicide again. Tukiaragi ule twagaragiri hau na kijira asante. Sikuwafikiria kuko kitu kama fasting. Mimi hata nilikuwa nimefika mwisho, naona kama Mungu anisikii tena. Watoto ndio hawa hawana ya kukula. Ngimwira usistuliwe na kitu ya kukula. Wachana na kitu ya kukula. Saizi stuliwa nati. Hauongeleshani na Mungu wako. There is no communication between you and your God. Ngai uria wakurehire thino ni ari na purpose ya maundu mangi kwanika thiini wa muturire wako. Ngai ni akoragwo na reason ya kila kindu kirahanika theci. Na nikio ndamwire last time tukoragwo na kindu gitwo season. Iyo yari season yake. Na tukiaragi na ngimwira season yako sahini hivi. Lakini usisahau season is coming to an end. Na nikio ira drake mwire na ndramwira mwige situation cianyu ta bura. Na ndramũria kiuria bura ni yuraga muthenya mugima. Ona yaura muthenya mugima ri ndingithi muthenya uyu ungi. It is hard. Yuraga mathaa mere mathaa matatu mega. Kugo na situation yaku no tabura no irekea. Bigi intaiga situation yaku tamatu. Riri wonaga kumekuwa black, mvua inataka kunyesha. Situation yako saizi inaweza kuwa black. Ukona Ngai maya matu mehakuge kugwa. You know, your situation might be that. It might be heavy on your mind. It might be heavy on your shoulders. But odum uria mwega ni ati twina Ngai, twina baba witu uria tungithi kwao atwaure mirigo iyo. Na riria matu ikanduma ni kuraga na mbura wega korwo ya gututaithia maybe kemera-ini andu aria matari na mai magakia na mai. Onawe thaici ni hindi matu maku me mairushi. Within a period of time gwaku ni gukura kirathimo. Ni amu Ngai eno hoti. Ni amu Ngai ni Ngai murathimi. God is a superpower. Na ni akoragwo na purpose ya o mundu thiini wa muturire wake. Onawe Ngai ena purpose iguru riaku. Ena purpose iguru ria muturire wako. Umuthi ni rucio gugakiungi. Nikio mwini ogire ainire na kiuga ati utuko kuraraga kiha rucini ni gikeno. Ona situation yaku ndagikene ici. Thaici ni hindi kurarite kiha. No rucini ni rurakia. Na no gatheka ringi. No gakena ringi. You will be joyful again. Tageria fasting. Go before the Lord. Ori aturite ifuku-ini ria Joel chapter 2 verse 22. Ndetigira niyo no ndaigua tu kwaraniria na Ngai wako no ndirira. It is okay, weep, cry to God, communicate to your God. Na ndamwire mutikanetĩkĩre kindu gikorwo kana gikire inaitwa nini, the wall ama mehenga. Usikubali kitu iwe katikati yako na Yesu. Ndamwire no korwo wewe iraine, don't fear. Ndugetigire mundu. You can go into silent prayer. No umeha wafici-ini uthi na hauja. Hoya Ngai riria waigua I need to speak to my God. Kana mutire mwaikara mukaigua hapana na feel tu kuomba. Ndaigua tu kuina worship mwetu. Ndaigua tu kwaraniria na Ngai waku. Aranageria na Ngai waku mahinda mari mothe. Aranageria na Ngai waku. Even if you just stay, tell Jesus, thank you God. Thank you Ngai.
Be thankful. Ndukanetikire mundu kana kindu ikorwo igikira yoka between you and your God. Ndukanetigire mundu, ndukanehoke mundu, amu wehoke Ngai wiki. Akoragwo na solution ya problems yaku ciothe. Akoragwo na aja ya ciũria icio ciothe wĩnacio. Ngai ena aja. Tageria fasting, korwo fast, korwo kĩaraniria na Ngai waku, na nĩ agũkorwo agĩgũteithia. Reke tukorwo tũgĩkĩrio hanini, tukorwo tukĩrogia mathaa, na ndacokereria Ngai nĩ agũkorwo wa gũtwĩka maũndũ mega, na ndũgakorwo ũkĩthiũra mĩtambo yaku ya Theophilus. Andũ wa Facebook no ndĩramona Monica Moni, Queen Claire, Lucinderito. Yes, mũtigakorwo mũgĩthiũra mĩtambo ya mũtigakorwo mũkiuma thĩinĩ wa mĩtambo. Na mũririkane, ndamwĩra it is an open forum. Nĩ gũbundithania tũrebundithania. Koguo ndũgetigĩre, nĩ ngũcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Wow, ndĩragwĩta mũthenya wa Friday ũgoka twambate kĩrĩma-inĩ, kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Shilo gĩgwĩtwo Theophilus Church mwena wa 44. Nĩ tugakorwo kuona kesha ya mathaithana, tũgĩthaitha Ngai atũririkane, atũrũĩrĩre. Aroiga wega na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ na andũ akwa o acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkahoya na menyihie mahere mawĩhia na mawaganu mao, nĩ ngaigua ndĩ kũrĩa igũrũ onie bũrũri wao, onao ndĩmaririkane. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai twĩ hamwe, tũmũhoye atũririkane, atũrũĩre na atũhithe. Nĩ mũthenya wa Friday no yũkĩte kwambĩrĩria thinacara cia hwa-ini nginya thinacara cia ruci-ini thĩinĩ wa Theophilus Church 44 harĩa sokoni tũriganĩtie na Naivas supermarket ĩrĩa ĩrokirio rĩu ya 44. Karibu sana na Ngai witũ gwĩke maũndũ mega, kana Lista supermarket ĩrĩa ya tene tũng'ethanĩire nao, kana hakuhĩ na Akon petrol station, twĩ hakuhĩ na Akon petrol station. Wĩ karibu sana mũthenya wa Friday no yũkĩte thĩinĩ wa kesha ya mathaithana. Na thĩinĩ wa kesha ĩyo nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona niĩ Reverend Rachel Waguria nĩ ngakorwo ho. Nĩ tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na no tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria ciumanĩte makanitha marĩa mangĩ. Nĩ ũgoka Friday no kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. No ririkane nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio ũrĩa erire Jeremaya thĩinĩ wa Jeremia 33 verse 1 na verse 2, akoiga we niwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai ũyũ ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ. Ũgoka na mũrata wĩtĩrĩire gũcemania na guoko kwa Ngai, na hinya wa Ngai, na tha cia Ngai, na gũkorwo ho kwa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ageka maũndũ manene. Nĩ tũgakorwo na timu itũ yothe ya Theophilus TV, nĩ magakorwo kuo nĩgetha tũnyitanĩrĩre tũgĩthaitha Ngai na tũkĩgoca Ngai. Ũririkane nĩ Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro, uiyore
wĩira wa gaturume korwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme korwete gwĩtigĩra.
maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra ndwothe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, Habiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Johana 3:16. Amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩaheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, rekei tũtige kũigĩrĩrwo matũhũhũ, rekei tũtige gũkuithio maũndũ matarĩ na kĩguni. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige gũkuithio maũndũ matarĩ na kĩene, tondũ na wĩra ũyũ naguo no ũratũnogia. Rekei twĩtĩkie Ngai. Na nĩkĩo Bishop John Githire tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki. Maya magũrũ maitũ manarangĩrĩria andũ aingĩ, rũrĩmĩ rwitũ rwanahurunja andũ aingĩ, moko maitũ manaharagania andũ aingĩ.
no nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ twahũndũka moko-inĩ maku. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti. Thank you, Lord. Nĩ ũrĩ ũtorania mũnene we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Thank you, Lord. Hamwe na Reverend Rachel Wakuria, ndatĩĩa ũtugi waku Ngai, ndatĩĩa wagĩrĩru waku Ngai, ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũnengera kĩgongona gĩkĩ, ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe, ndaminjaminjia thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa waririe kũhetũkĩra kanua ka Malaki, ũkĩmĩringithania na thabuni ũrĩa ũthambagia nguo. Jehova nĩ ndagũtĩĩa, kuma ngĩti-inĩ ndaita thakame ya Jesu Kristo, ndoka kinyume na magongona marutĩirwo kĩgongona gĩkĩ, ndoka kinyume na ciugo ciarĩtwo igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ, ndoka kinyume na maũndũ mabagathagĩtwo igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ, magongona mothe marutĩtwo merekeirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gia Theophilus Church itũra rĩa Githurai 44. Ndaunanga magongona mothe. maragwĩtĩra kesha ya mahoya. Tũrekera nĩ tondũ wĩ mũthingu, nĩ twahera mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũthaithanĩrĩra, thiĩ na mbere na gũtũhoera, nĩ tondũ nĩ tũherete, nĩ tũherete mehia mawaganu ũyũ, nĩ tũherete mehia mawaganu ũyũ wa gũita thakame bũrũri-inĩ, nĩ tũherete wehia wa ũragani, nĩ tũherete wehia wa ũmaraya, nĩ tũherete wehia wa mĩthemba yothe. Twoiga nĩ twahera we Ngai wa igũrũ, tũtikuna maathani maku 10 rĩngĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44, tũkĩhoera bũrũri na gwĩthaithanĩrĩra harĩ Mwathani, o hamwe na kwĩgwatĩra irathimo. Hallelujah. Ngwenda kũhoya na atumia na athuri arĩa makoretwo marĩ hiko-inĩ na matirĩ ciana. Thank you, Jesus. Moke haha mbere. Thank you, Jesus. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 15 mweri ũyũ wa Mũgwanja, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githurai 44, stage near Sokoni opposite Lista Supermarket. Nĩ twakũnyita ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Wow, mweroreri witũ wa Theophilus TV MURATA wa Ngai, nĩ twahota gũcokeria ũrĩngĩ thĩinĩ wa mitambo tuma break nini ya kũrogia mathaa, nawe ningĩ kundaga tũmaĩ ona harĩa. Ngai wa mwero mũrathime mũno, ĩrathi na mbere kũnyitanĩra hamwe naniĩ mwena wa YouTube, mwena wa Facebook, na ndĩramwona Sanfil Gashie. Thank you for tuning in. Mwena wa YouTube nĩ ndarĩkia gũkuona Nancy Nyambura. Praise the living God. Ndorokie njĩra ũguo, amen amen. Ngai wa mwero aro mwenda gwĩkĩrwo atĩa kũrathimwo. Yes, Ngai wa mwero mũrathime mũno makĩria, ũrĩa tũrathiĩ na tabarĩra itũ, tũrathiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, Mwihoko Muturire-Ini. Na hamarĩtwo ngĩmũririkania rĩngĩ, njĩtagwo Annie Jane. Ũmũthĩ tũrebundithia ndĩramenya Sunfield nĩ hĩndĩ waingĩra, tũrebundithia ũhoro wa fasting, why fasting attracts God. Atĩ rĩrĩa twa fast nĩkĩ gĩkĩkaga, na rĩrĩa twa fast nĩ tũkenagia Ngai mũno makĩria. Ngai nĩ akoragwo agĩkenio rĩrĩa tũkũima indo cia kana irio cia mwĩrĩ, na tukahe ngoro citũ irio cia kĩroho. Ngai tũrehe ũgoci mũno makĩria. Nĩ ndacokerio rĩngĩ na verse kuma ibuku-inĩ rĩa Matthew chapter 6 verse 17 and 18. Ndĩrenda tuone Ngai
arauga ati rathi na mbere na gutwira ati uhoro wa fasting ni ati tufatie gwikariria tu fasting. Matthew producer ni gora gutwandikira hau Matthew chapter 6 verse 17 and 18. Gothoma na githugo irauga atiriri, but when you fast, anoint your head and wash your face. Verse 17. Atiriri ukwihinga kuria na kunyua, thambia uthiũ waku wega na wihake maguta. Anoint your head with oil. Verse 18. That your fasting may not be seen by others, but by your Father who is in secret, and your Father who sees in the secret will reward you. Hallelujah. Ugo twarikie kwirwo ni our mom kore mwena wa YouTube Lucinderito atwira atiriri, true aonaye nasikia iko siri atajibu kwa wazi. Mema ni arikie go confirm ho ifuku-ini ria Matthew chapter 6 verse 17 and 18. Ati while you fasting ni wihingite kuria na kunyua. Nikyo ndamwira tifati nogoro we hau were-ini kana muci uthi ukiraga mundu ni bacia ku kana broti uri ura fast. Jesus has said, when you fasting kana riro rehinga, thambia uthiũ waku wega, wihake maguta wega, so that your fasting may not be seen by others. Ndura fast niguo andu angi makorwo makimenya ni ura fast, ni wakanio. Thambia uthiũ waku wega ririo nyuaga cai ukahona, ugathambia ukahaka makeup okorwo we mwiretu, nyua cai, waga kunyua cai wihaka makeup na umagare uthi timuhaka kila mundu amenye ni ura fast. So that fasting may not be seen by others, but by your Father ke Ngai waku akorwo akimenya. Ni amudamwira ni athuthuragia ngoro na akamenya kiria tufataire na kiria tureka. Is it from deep down our heart? Kana tureka kana ni dreka geni msimjango. Drafas nego msimjango ne yani je ahona keta You should not do that. Tufati gwika uguo. Okorwo ni haria kanitha-ini wanyu mutungatiri ni akiuga ni muramugokorwo na kindu gigutu fasting. Timoko uthi ukiroma urugame kanitha-ini were andu ni dra fast. Ni ngumo join go fast. Asha mutungatiri ni auga reke itugire season ya fasting. Let nobody know ati ni ura fast. Ni Ngai ni athuthuragia ngoro akamenya. Modo muna our mom Lucinderito ni ara fast from deep down her heart. When Claire ni ara fast Naoma kana reda gokenia modo muna. Kana reda modo muna yani amuinamishie mugaka uninamishie. When Claire reda makoinamishie mwena selfie gashie. You should not. Let it be secret. Na naye kwa siri atakujibu kwa wazi. No the fasting ukihoera karia yaku, ugathi fasting kuhoera mucie waku, aciari yaku, muturire waku, Ngai akorwo wa gukuigua na agacokia wazini. Na nikio rwimbo rwa Kelvin Maina ugaga atiriri ati makayoria uria kinyire atia haria na tutionaga agikinyukia. Ati no makayoria na mundu munari Nancy Nyambura akinyire haria ati na tutionaga agikinyukia. Kumbe nyi mutiowe ni akinyukagia theni wa fasting. Munastukia Nyambura is there. Ngai ni amurathimire na kindu kina. Thiku ici Nancy Nyambura kana Nancy Kamau ni aratwarithia ngari yake. Kumbe mutionaga maybe agikinyukia hau. No ni akinyukagia thini wa fasting, thini wa mahoya in a secret place na Ngai wake. Kuguo nawe ri ikaga maundu maku thini wa secret. Na nitugokorwo tukiona ifuku-ini ria Matthew bado chapter 6 verse 6. But when you pray, go into your room, shut the door and pray to your Father who is in secret, and your Father who sees in secret will reward you. Niweretu. But when you pray, go into your room, shut the door. Then you want Matthew 6:6.
But when you pray, go into your room, shut the door, and pray to your Father who sees in secret. You should not put your prayers or your fasting wide open. Look at kila modo. Todo damura mutiramenya no orera. Maybe ne brother yaku ndakwendagira mawega no ni agothekagia. Ne wathi no amwira ki brasare ni de fasting. Ni ndahoera maundu matiganite watu mutariria. Kumbirira kwendera mawega. Aka make sure fasting yaku ni amehuruja. You see? Mundu maybe ushurathi kwirona kono murata wa kwethe aya twetaga best friends. Duramenya arakwendera atia. Na ni wathi wa mwira. Ndira fast ndreka. Ageka juu chini akahuruja fasting yako. Na tudu durare na oge kana ni durare na oge ati riria dra fast. You should go into a room, higa murago waku, yani zip that mouth. Murago ni kanua kau gako. Zip that door. Yes. Wacha ibaki ndani. Na nikiona Pastor Monica ira araugire ageragia muno sister yako, araugire atiriria ena project tariria andikaga rwimbo rwake rwa nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Yes. Riria andikaga rwimbo rũu ona niĩ mwene ndiũĩ. Ũguo aramwĩrĩra ati alikuwa na project no alifunga, she shut her door. Niki ndaramenya no arathi kwĩra vision yake. Ndaramenya kana nĩ niĩthu, ndaramenya kana ũcio ũngĩ nĩ wethu, you don't know. Na nikio araugire shut your mouth until project yaku nĩ yarĩka. Na rĩrĩa wahinga kanua gaku ũraranĩria na Ngai waku. Ndutwa makiria kihorera kwanza ahorire kiroko thimo. We Andy J, yes. Katirire we haririe oye guena na turathike shooting. Ngimurie ya bisha. Asha ya rwimbo rwakwa. Ai ngimurie we serious ateni. Sasa a point ria twaumire giona haya ni akinya tukiumagara giona haya nima. Mugambo ucio no Pastor Monica ngani araina. Ndiĩtĩkirie nginya ngĩigua mũgambo atĩ nĩ rwĩmbo rwake. Na ngĩona akĩina ũrĩa rwĩmbo rũraina. Hau nĩho ndetĩkirie. Koguo maybe okorwo nĩ erĩte mũndũ project ĩyo yake. Because it is her first song. Maybe ingepigwa na njia yote until that vision ĩkorwo ya gwĩkate ya gũthira. Na maybe hange, rwĩmbo ĩno rĩu nĩarauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩhandĩte wega. Akagoca Ngai wake, Ngai agakenera. Maybe Ngai ndangire impressed okorwo nĩ erire mũndũ na mũndũ agĩkorwo wagio crash vision yake. Koguo nawe Winclair rĩrĩa wĩna vision yaku, shut that door. Nĩ amu Ngai nĩakwĩrĩte go into a room, shut that door, hinga na the door nĩ kanua gaku. Tiga gũkwĩra o mũndũ vision yaku, tiga kwĩra o mũndũ plan yaku. Shut that door. Ona riria maybe Ngai akwariria kiroto-ini. Aigua aratwĩria atwĩra, we ũtinda ũkiuga nĩ ndĩrarotire rĩa mbere rĩa gatatũ Andũ marĩgwĩtaga ũrĩa nĩ mũndũ ũrĩa ũrotaga. MC Mjango etagwo mũroti tondũ nĩ arotaga. Nĩ tondũ athiĩ akĩra mũndũ nĩ ndĩrarota. It's an example. MC Mjango ti mũroti. Mutika muone muthenya wa rucio haria kesha mwete muroti asha. God can speak with us through dreams. Na riria kwariria urathi ukirakira mndu msimtamira ndirarotire ndrona ngade kundu kuna ndrona ngade nyumba-ini ino asha. Riria Ngai arakwariria thiini wa kiroto, also close that door. Close that door. Tondu kanua gaka gaituma gatuthukagiria maundu maingi muno. Tukahoya Ngai atuhe ugi na gutaũkwo riria aratwariria. Tugatiga guthi tukiraga kila mundu ndirarotire ndronire ki
Yes, well, first thing you should not say out. Hingaga kanua gaku mono makiria. Reke ngoro yaku etheru na meciria maku makorwo me focused harĩ fasting, harĩ kwaranĩria na Ngai waku, harĩ kũmathia ũthiũ wa Ngai. Seek the Lord in truth and in spirit. Worship the Lord in spirit and in truth. It is the best thing. It's the best gift. It's the best reward. Ĩrĩa ũngĩhe Ngai. Rĩrĩa tu wamũthathaiya, rĩrĩa tu wamũhoya ũtagũtigithĩria, Ngai nĩakenaga. Na nĩguo ndamwĩrire ona wewe ta mũciari, tondũ ndĩramenya amwe nĩ mũrandorera mũrĩ aciari. Rĩrĩa mwana waku eka kana afuata mawatho marĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku, atĩ gũtirĩ kũingĩra na kĩratu, gũtirĩ maybe gũteithio, gũtirĩ yani kujipaka uchafu and all that. Rĩrĩa mwana waku arũmĩrĩra mawatho maku, uiguaga you are so pleased and uiguaga wega ngoro, kamenya wow, I'm proud of my child, I'm proud of my kid. Tawa mom maybe Lucinda tu akamenya I'm proud of my kid, I'm proud of him, you know, I'm proud of her. Ngai noguo ahana. Rĩrĩa twamũthathaiya na ũthingu na ũhoro wa ma, when we worship in truth and in spirit, agakorwo wako kũigua wega ngoro, atĩ rĩrĩa wamũkaĩra, wamwĩra baba ndirĩ na gĩa kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ, wamwĩra Ngai wakwa ndirĩ na wĩra, agakorwo wa gũkũigua. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ũrũmagĩrĩra njĩra ciake, nĩ wĩikaraga na ũrĩa endaga tũkorwo tũgĩikara njĩra-inĩ ciake. Ndwĩtukanagia. God is so pleasant with you. Ngai proud nĩwe ũtetukanagia. God is so proud. Akauga, son Theophilus nĩ mwana wakwa. I'm proud of him. I'm proud of him. Ngai agakena nĩ ũndũ waku. Agakũrathima nĩ amu nĩ athuthurĩtie ngoro yaku na meciria maku. Akamenya Nancy Nyambura nĩ arũmagĩrĩra maathani makwa. Akakenio nĩwe, ũgakenia Ngai. Agakorwo wa gũgũcenjeria mũtũrĩre waku. Agakorwo wa gũkũ-reward tondũ nĩ athuthurĩtie ngoro yaku. Akamenya nĩkĩ wĩigĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. Okorwo renda gũtua ngoro yaku dustbin, nĩ ndĩmwĩraga ũguo mahinda marĩ mothe, na ndigatiga nginya rĩrĩa mũgatiga gũtua ngoro cianyu dustbin. Tũgire ngoro citũ citi dustbin, atĩ ũgĩkĩra ngakua mũndũ mũna, niĩ nyendaga mũno kuga MC Mjango ndangĩngua. Atĩ MC Mjango nĩ anjĩkĩra kaũndũ kanini tondũ nĩ producer wakwa. Maybe nĩoka nĩ anjĩra, oya ninjĩ ndũneka ũna ndũneka ũndũ, kaũndũ kau weka gatinangenia. Ati rĩu ngagĩkua MC Mjango ngoro-inĩ yakwa, ngatinda ngĩmũkuĩte the whole week, ona ndoka studio ndikũmwarĩria. Ndathi na hau nja mũndũ ũngĩ anginya by mistake na nĩ anjĩra sorry, ngamũkua. Yani ngoro yaku gatua nĩyo dustbin ya kũiga indo iria citarĩ na bata, indo iria citangĩkũguna, indo iria citangĩgũteithia thĩinĩ wa spiritual world yaku na thĩinĩ wa physically body yaku. Ũkaiga hatred thĩinĩ wa ngoro yaku yake. Keep love in there. Nĩ amu Ngai harĩa hena wendo, hena ũrũmwe, hena thayũ, Ngai nĩ akoragwo wa kũharũrũka. God loves those who love each other. God brings peace to those who love making peace. Koguo rĩ ndũngĩnjĩra atĩ ndacemania nawe ona ndigwĩkĩte ũndũ ũkandora ũru, ũkandora manyũrũka kumbe nĩnjĩ akoragwo e mũnini ũguo, ũkandora kuma igũrũ kuma thĩ, you know, na ndigwĩkĩte ũndũ. Sometimes ũcemanagia na mũndũ impression iria akũhe mũthenya wa mbere ũguo, rĩu niĩ rĩrĩa ndokire ngĩcemania na MC Mjango agethekia ngĩmenya ngoro ĩyo nĩ tiki, you know, he's full of peace, he's full of joy. Wacemania na mũndũ ũngĩ agakorwo nyamanyĩra that whatever you give out, kĩu nĩkĩo gĩ thĩinĩ waku. Niĩ ndacemania na mũndũ wothe anjĩra nĩ njĩ ũhoro mwega mũno makĩ ũhana atĩ, tũgakĩaria, me am talkative na thekaga mũno.
You know, me, I'm talkative. Ni jaragia muno. Kugora ndwacemani nawe nja. No ndiriaria nawe. No kondenda kwari nani. No ndiriaria nawe. No ndirikugeithia. Na ngotheki. Kugo whatever you give, it is what is inside you. Ndathi wa ndora manyira ngamenya we. Cio ngumuikara haraya. Ndikwenda kurakara. Kugo kiria ki thiini waku nikio Ngai ongagirira muno makiria. Wewe ndete gukorwo mundu mukenu. Ngai agathi na mbere na kuongerera gikeno thiini waku. Wewe ndete thayo. Ngai agathi na mbere na kuongerera kindu gitwo thayo thiini wa muturire waku. You are a giver. Wewe ndete kuheana. Wewe uheanaga. Ngai agakorwo agikuharurukiria irathimo nyingi na nyingi niguo thi na mbere na kuheana. You know, God sees what is in you and he adds whatever is in you. The story area, the five servants. Aria maheirwo mundu wa mbere aheirwo cigana 5 or aria mathire ndiyo story kawega aria mathire makihitha uria wathire akihitha bira hitwo ni the sonko, the boss, the talents. Yeah, they were the talents. Ucio wathire akihitha talent yake na ndamirutithiri wira. Riria acokeirie boss wake ri amutunyire nginya yo emwe amuhete. Uyu wahetwo ithano angithi na agirutithia icio ithano wira ongereirwo ingi ithano cigitwika ki 10. Kwa hivyo whatever you have in your heart or we ndwendete thayo no ni uhoyaga Ngai akuhe thayo. You are not a peacemaker. Haria wathi no bara no ni urenda Ngai akuhe thayo. How? Start with you yourself. Nikio maugaga love yourself first niguo gwethe uhote kwenda mundu ucio. Kugu kuni urenda thayo rekiwambiririe nawe mwene. Korwo mundu be a peacemaker so that God can add on to that peace and peace, more peace in your life. Okorwo ni wendete andu Ngai akwendaga nawe nducio korwo wendete andu agakwenda muno makiria. You know, Ngai ni athuthuragia ngoro. Whatever you give, you will receive. Okorwo ni uheanaga wendo, okorwo ni uheanaga thayo, Ngai nake agagucokeria thayo in return and minimum. Koguo hwaini uyu wa umuthi urenda Ngai agwikire ati ni thayo urenda ta ajia na we mwene. Era thayo we mwene. Urenda kwendwo ni andu, urenda gukorwo na favor hari andu, urenda gukorwo na favor mbere maitho-ini ma Ngai. Ambia na we mwene. We jipende kwanza, tiga kwimena. Love yourself. Na nikio ndamwirire example atiriria wathi mabi kana wahituka handu kaigwa mauga mundu ucio ri ndekirite wega ndathukitwo wega ndamwirire mutika thiage na opinion cia andu. Nikio ndamwirire niona ingioka hai msimu jangu ajiri ani je leo sasa umevaje ndimwiraga kesho nenda boutique, you know, todo aki dukana usiwaitaka hiyo that spirit of kwemena ekuigire hautapenda. Dukane mene ati andu marauga apana. Start with you. Don't take people's judgment. Niamu, the one who should judge you, he is in heaven. Ni jugaga una sometimes ntumukiragira tugakiamukira text tiganite kuria mwena wa nyenda-ini, maybe Facebook kana YouTube. Tugacitharia mutonete. Mundu agakwira kiundu riria we on air ukarigwa Ngai niki ndamwikira ajira kiundu ta kiu. You know, no kauga atiriri ameni judge etao ucio arakuruta mahiti etao arakwira ati we muiro atia Pastor Steve kuma Naikuru no ucio arakwira we muiro araku judge niki tiwe mukombi ucio arakwira nduri na shape njega araku judge tao tiwe mukombi waku mukombi eiguru. Na ndimwiraga Ngai akoragwo na purpose ya maundu mothe. Augire maybe ni ngoromo chocolates we ukorwo muthungu God tondu ithu sisi wote tungikuwa weupe ai tutingihwana wega no mwaka ngoromo iro hanini MC Mjango akorwo iro hanini Reverend Rachel akorwo iro hanini kuguo ri
nĩ tũrabatarania the mixing, na Ngai akoragwo na gĩtũmi. Koguo whatever you need this evening, urenda thayũ, ndakwĩra reke thayũ wambĩrĩrie nawe. You need love, let it start with you. Yes, urenda gũteithio, amba ũteithanie nĩguo ũteithio, tondũ kana kĩrĩa ũrahanda nĩkĩo ũkagetha. Okorwo handaga ũru nĩkĩo ũkagetha, okorwo ũrahanda wega ũkagetha wega, okorwo ũrahanda gĩkeno ũkagetha gĩkeno. Koguo tua matua, nĩkĩ ũrenda kũhanda, nĩkĩ ũrenda kũgetha nĩguo ũkĩhande thaa ici. Rĩrĩa ũrathi fasting, ona wathi fasting no kũhanda ũrahanda, nĩkĩ ũrathi kũhanda thĩinĩ wa fasting, nĩkĩ Ngai akorwo agĩkũ-reward. Okorwo ũrathi fasting gũkenia reverend, okorwo ũrathi fasting gũkenia pastor wanyu kana mũtungatĩri wanyu, Ngai no arona, no arathuthuria ngoro, mũtikariganĩrwo, nĩ aramenya ũrathi fasting gwĩka atĩa. Reke tũkorwo tũgĩkĩria hwa-ini na nĩngũcokereria, mũtigakorwo mũkiuma mĩtambo ĩno. Ndacokereria nĩngũkorwo ngĩ-recognize andũ a Facebook, andũ a YouTube. Yes, mũtigakorwo mũkiuma mĩtambo-inĩ nĩ amu ndĩmwendete mũno makĩria. Yes. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wanyu, umekulia ndo wanyu tige nyumba ya
ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Mwiroreri witu wa Theophilus TV MURATA wa Ngai ni mahinda riu magokorwo tukirecognize kana ngimutambura inywe mwena wa Facebook, mwena wa YouTube. Yes, na wewe hau TV ni ona wenda gutambura ndugakorwo ukihe ngoro yaku thina, ndugakorwo ndukage kwirorera Theophilus ati ndina gutambura ndagutambura we uraitwarira wi hau muci thini wa television yaku. Ndona mathaa makwa ni mathiu muno makiria na ndikwenda kuhoro ni DJ Kevis ndigitio ndagika 4 ya gukorwo ngimutambura na ndua muno makiria. And then tutinarikiriria theme itu ya muthenya wa umuthi kana tab topic no tukarikiriria on Monday, tondu muthenya wa rucio tugakorwo na kesha kuria mwena wa Githurai ya 44 Theophilus na ndrenda ngirikiriria DJ Kevis ni agukorwo agiuka amo invite ni amu tukanyitarira nake rucio ni twe tukambiriria kuria twina DJ Kevis ni karite muno atagukaonea kugo ndrenda ndakirikia kuona text ici mwena wa YouTube ngagiona Nancy Nyambura arajira hallelujah hallelujah praise God and praise God Nancy na Ngai wa moyo ukradima na ni urajirire muno makiria no ni gukuretha mwena wa Facebook ngakiona Murugi Derito ocio ni mwarimu kuria mwena wa Naikuru. Thank you so much na akajira hallelujah. Seraga Thembo akajira Kiambu tuned. Thank you Lucy Derito newe mami wito ko Theophilus akajira tuned aona iko aona inasikia iko siri atajibu kwa wazi. Ndio Moni akajira Scotland well presented na Monique gokenine daugaga Scotland ni jawa furori Monique ni ajerire tiguo nego kuno no wega tukagocanga maybe your portion is to go outside there. Yes, gakiona win Claire akajira tuned akauga wow that's tomorrow God willing I will be tuned. Amen. Ngai nego kotidia win Claire okoro tuned ni amutuga kurwa mwena wa Facebook na YouTube live ona TV ni gacoka gakiona Sunfield gashi akauga hallelujah praise the Lord. Amen Sunfield Steve Kiai kuma mwena wa Naikuru ni pastor kwa kuria mwena wa Theophilus akiuga tuned in from Nakuru Ngashura. Yes, adware mokoro mukejira kidole ndimwiraga ni kidole ni Steve Kiai Dan Mwancha Ruth Mumbi Rachel wa Kuria ushoni wa Mam Sunfield gashie na kiaga kionia love. Thank you Monique Njeri akajira ni kidole washuri gabuthi. Wow, thank you Win Claire kanyonia love. Thank you Monique ona kino kidole Lucinderito kidole aya Wangari Kimwaki kama Joyce Njoki Wanjiru Rina Karanja Monica Kuria Grace Njau Monica Kuria ni Pastor Monica Kuria gusire fatigo eta Facebook mo Pastor Monica Kuria ni gotu kama tabora. Thank you Grace Njau Mark Karis na Sara Gadimbo. Thank you so much gaiwa moyo romradima tuterere DJ Kevis akoro aketo welcome rucio twinake kuria muthenya wa rucio kuria Theophilus Church mwena wa Githurai 44. DJ Kevis ni wejetereire thutha wa kamera no aragioka. Yes DJ Kevis kore tuirado dokima welcome kuria muthenya wa rucio no mere tugagikorwo nawe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ni DJ Kevis. Siku mengi nimepotea. But kesho tutapatana pale Githurai 44 Theophilus Church. Tutakuwa na kesha na tunawakaribisha sana nyinyi wote. Tutakuwa pale na kesho tutakuwa na Anije. Tutaanza saa ngapi?
DJ. Sinaona nipanga. Yeah, tutawaambia kesho tutakuwa pale live. Ya tukiwa mimi hapa na Ani J. Tutakuwa tumeshikanisha Mwihoko Muturire-Ini na request hour. Itakuwa moto. Yeah. Sisi ndo tutawafungulia. Tutaanzisha nini before kesho ianze? Yeah, I think tutaanza saa 10. 4 na 5 and then ianze 6. Yeah. Ya tutakuwa hapo na tunawakaribisha nyinyi wote mahali popote ambapo mlipo. Tunawakaribisha kesho ndani ya kesha ambayo itakuwa pale Githurai 44 Theophilus Church ambayo tutakuwa tunaongozwa na Bishop John.Yet na our Reverend Rachel Wakuria kwa pale na all pastors wa Theophilus Church. Ya kwa mahali popote ambapo walipo kuna Thika, Nakuru, Joska Mtalia, huko kwingine Njathaini. Bado Kagwe. Na flyover. Ni wengi sana by the way. Kwa hivyo vijana wote unawaambia DJ story ya kesho. Kwanza kesho kama ni Friday. Ni Friday. Vijana wote. Mimi naomba tupatane pale. Kwanza hiyo saa 10 tukue hapo mpaka the following day tutakuwa hapo. Tukue hapo kesha. Sisi vijana tupendi kwenda nini kesha au tukisikianga ni kesha tunaendanga, but kama ni Sunday service ataenda, but make sure utakuwa hiyo kesha ambapo uko unajua unaweza kuwa uendangi kanisa, but hiyo siku inaweza kubadilisha maisha yako. Na itakuwa mzuri. Usikose kwenda kanisa bado. Sasa wanakuita nani? Mimi naitwa DJ KVKVs. Wow, thank you. Ni mwaki igwa kuma hari DJ KVKVs. Nyendaga kayuga niguo mutukone ta drama hine tugakorwo na DJ KVKVs tukajia thaa 10 nginya thaa 12 niguo Bishop makorwo makioera kuma thaa 12 hau tugakorwo na mitukanio ya nyimbo, praise, worship, shothe DJ KVKVs ni agakorwo agitwikira mix agakorwo agithaka na nyamu icio wega uria fatie. Koguo tuma request yaku ni rwimbo ruriku ngienda gukorwo ugithakirwo before the kesha. DJ KVKVs haha ni undu waku. Na tukirikiria mwena wa YouTube Dona Davi Kama aratwira watching from Tomboya Street. Jegi House, say hi to all my family members all the way to Nyandarua County. Wow, thank you family members kuma David Kama ni mwakigaithio mono na mrajira Nyandarua dika ni muratu mukira loud and clear kore mukejira hau Mary Kahunya kajira Eldoret tune sana tukage ushagai na tukamutia muno makiria. Asanteni sana reki tukoro tukishemania muthenya wa rucio kuma thaa 10 nginya thaa 12 na kuma thaa 12 nginya urenge thaa 12 tugoce Ngai. We seek the living God na niagokorwo gicenjia miturire itu. Come and seek the face of the Lord. Tumwendete muno makiria na hamaritwo ngetwa Ani J. Tukoro tukishemania muthenya wa rucio kweria kanitha wa Githurai 44 tugakorwo live and live. Come for selfie. Ngai ni amwendete muno makiria. Bye bye. Ngai amuhe hwa-ini mwega na utuko murathime. Twenyure ngoro yutu akira ujira ne
thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai yakwa we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire igũrũ mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya igũrũ